Hey guys, today's Thanksgiving and Fafa has prepared us a turkey. And so what he has done was cut the potatoes, red peppers, and cilantro, and he also had stuffed them all in the turkey. Na please wewe utari uratuhe subscribe kana ngoro wa mbere kwirora channel ino itu ya Jimo Diaspora Television na subscribe ngetha video the yoka igagukora igero wakirorera uria kuragithi na mbere na wagithikiriria uria kurathi na mbere ndo turathi wega na ndo ndathi haririirie hatu na indo ciothe ci chonjo ndenda kumuonia uria tuguthondeka turkey na ithuĩ gĩkũyũ no twamenyire tũmaũndũ gũkũ twagĩũka. Haha ndĩna gĩtũngũrũ, excuse me, haha ndĩna gĩtũngũrũ gĩkĩ nĩ kĩa ngwacĩ tũtinangie kĩmwe, tũtũ nĩ tũtania tũthondeke wega. Kagareki nĩ twakunderia kendagwo tũingaingie piece tũtũ, no rĩu tũgũgĩkĩra gaka twĩnako nĩgetha kagĩrie turkey ĩno ĩkorwo ĩna kajuice kega keho ĩgĩtaste wega, tondũ nĩ mũthenya wa holiday rĩ Gĩkũyũ oigaga wa ndũnyũ nĩ wa ndũnyũ. Haha twĩna hoho nĩcio tũharĩrĩirie haha, twĩna green na ĩno ĩkĩrĩ ndune. Tũtũ nĩ tũtimũ tũtũ tũgũtũkeranga oro ũguo tũtinangie maita merĩ ũguo, tuothe tũgwĩkĩra haha. Irima rĩrĩ no nginya tũrĩihũrie nyama irio ici ciothe cigũthiĩ haha nĩgetha rĩrĩa rĩkĩhĩa ningĩ tũteme tũrĩ ona inyuĩ hau tũkĩone ĩgũkorwo ĩkĩhiana atĩa, nĩgetha ona ũngĩtua gũthondeka ona ũkorwo no Kenya kana harĩa ũngĩrĩ, video ĩno no ĩgũteithie gũthondeka turkey na gagĩkorwo gakĩhiana ta ũrĩa arĩa angĩ marĩa. Mũrugĩre ũyũ wothe ũthiaga na indo iria we ũkwenda gwĩkĩra, o mũndũ nĩ arĩ kĩrĩa endaga gwĩkĩra. Na indo ici ciothe haha nĩ tũkũhaka butter na tũindo tũnini tũtũ, na ĩno nĩ injection butter ya gũtũma taste wega, na tũkĩrĩ nayo haha. Rĩu nyama ĩno ũkamĩtheca hau kũrĩa ũtanekĩra riko, ũgatheca nyama-inĩ gũkũ magũrũ-inĩ ũgoka wega. Haha nĩ tũgũkorwo na gĩciko kĩmwe gĩkĩ nĩgetha tũthondeke. Ĩno nĩ butter ya kawaida, tũkwĩkĩra kabata gatarĩ kaingĩ mũno ũguo hau, twĩkĩre kaoganĩki gaka ga tũbegũ nĩ kega ũguo. Tũgwĩkĩra tũingĩ nĩgetha ĩgĩe na kĩndũ gĩtagwo taste njega, juice kabata kau. Gaka nĩ kabiribiri, tũtigwĩkĩra onako kaingĩ, tũgwĩkĩra haha, na ciothe cirĩthiĩ kũrĩa thĩinĩ wa nyama ĩno, thĩinĩ wa butter, nĩ tondũ rĩu nĩgĩkuĩte rĩu nĩ nyama. Ĩno no ya gũtũma ĩtunĩhe oro ũũ, nĩ southern breed. Rĩu ũgagĩkĩra hau katũnini ũguo, tũgwĩkĩra tũingĩ tondũ ndĩra nini nyingĩ, ici nĩ ikĩgũire nacio, na tũthiĩte wega. Ũgagĩthondeka haha ũguo nĩgetha ũhake harĩa. Nĩ tũmuonia ũrĩa tũkũmĩthondeka kahora, tũrathiĩ pasta nĩgetha tũthare mathaa. Ĩhĩaga o ihinda rĩigana ũna wega. Ĩno tũkũmĩhaka haha thĩinĩ nĩgetha rĩrĩa na kajuice ũguo kanyita ũguo na guoko karĩa butter haha gatonia gũkũ thĩinĩ ũguo gakĩhaka. No wega rĩngĩ kwĩruta gwĩka oro kaũndũ, ũkamĩhaka wega. Rĩu nĩ ĩrĩkorwo ĩ kĩndũ kĩega, kamenya ũtongu kamũtwe kaikara wega, ĩrĩgũtigara ũgaikia gũkũ thĩinĩ. Twĩna waru ci haha, no tũgwĩkĩra waru cigana ũna, Irio gũkũ ithondekagwo nĩ taste ũguo. Rĩu indo icio ciothe weka ũguo ũgaciĩkĩra, ũgacoka ũgakoroga. Indo ici ciothe ciendaga ũtheru mũno. Ici nacio nĩ waru ci hau, na tũgũikia cigana ũna gũkũ thĩinĩ nĩgetha nyama ĩno ĩrĩtuĩka ya kwagĩra
nyama ĩno ndakwĩra cindano tũgũtheca haha kũgũrũ gũkũ ũguo, ũgagĩtheca kanini ũguo na gĩthũri ũgatheca. Ndĩramuonia ndĩkĩrĩ o haraihu ũguo nĩgetha ũkĩone ũrĩa kũragĩthiĩ. Koi njega kona ga test no ĩno ndakuonia ĩretwo injection butter, gacoka gakĩharĩria tũindo tuothe twĩ chonjo haha, tũtania twĩho, tũngũrũ ciho, kĩrĩa tũtanona no tũindo tũigana ũna tũtikĩrĩ ũndũ nĩ tũgũthondeka wega. Rĩu tũkwambĩrĩria twĩkĩre tũ-piece tũigana ũna ciakwenderei thĩinĩ tũgũthire haha, gaka nĩ karĩkia wĩra gakaiga, tũgacoka haha. Rĩu haha nĩho hena wĩra ũrĩa tũrenda gũgĩthondeka mbata ĩno, na tũhengera twĩrĩ wega ũguo, tũgacichonjo hau ũrĩa ndamwĩra. Rĩu ici ũgũthiĩ ũgaikia o tũnini kũu thĩinĩ, na tũtũngũrũ ciothe irĩthirĩra o kũrĩa nĩgetha irĩgĩa na flavour ya kũigana, na nĩ kajuice kau nĩ karĩthondeka mbata ĩyo wega mũno. Tũtũ nĩ tũngarĩki tũrĩa ngwĩrire twĩtaga tũtungu sumu, nĩ twega nĩ tũteithagia mũno ũgatũhurunja kũu thĩinĩ. Na rĩrĩa rĩtua kũiga gwĩkĩra nyama ĩno riko, gĩthũri kĩrĩrora igũrũ gĩkĩhĩa o kahora. Ngwĩciria no tũthiĩte wega. Rĩu tũragĩkĩra indo citũ, ici nĩ ndimũ, ndimũ no nginya tũrĩkĩra ndimũ kũrĩa thĩinĩ, no nginya ũngĩrie kũmĩcocera ĩiganĩre indo icio nĩgetha rĩkĩgĩa na gatesti kega. Ũguo ũgaciĩkĩra hau, no ikũhĩa ciothe tondũ igũkorwo ĩrorete na igũrũ ũguo ndũkone ta ci nyingĩ, na nĩgĩthiĩte wega, tũthiĩte wega. Ũgaciĩkĩra ũguo wega na tũtimũ gagĩthiĩ natuo gataganya ũguo, na gũkũ ũguo no wekĩra tũtũngũrũ gũkũ nyama-inĩ kau. Tũthiĩte wega karai mũtambo-inĩ hau, tũgũtigĩrĩra nĩ yahĩa mbata ĩno takĩ. Tondũ ndamũhe kawan kani ka Amerika, tũtikoe mũno nĩ rĩrĩa tũkĩheagwo history nene kuo, nĩ mbara ĩrĩa yarĩ ya Civil War ya 1863 nginya 65 hau ũguo, mwaka itekũmenya wega harĩa yarĩkĩrĩire, ĩrĩa thirikari yarũgamĩrĩirwo nĩ Abraham Lincoln, na nĩwe wa suggestire holiday ĩno nĩ ũndũ wa andũ magĩe na mahinda mau ma kũrekanĩra, ĩgĩtwo Thanksgiving ya wakana ka mweri wa 11 ka mũico, nĩguo ĩkoragwo ũguo. Tũkoragwo nayo o mwaka mweri wa 11 mweri mũthenya wa wakana ka mũico wa mweri. Rĩu tũthiĩte wega, ũrona haha ici mwana cigatiga itirĩ na ũhoro, rĩu icio nĩ njega. Haha acokaga ũkanyita mbata ĩno haha nĩgetha ici ingĩ irĩthirĩra haha, ũkarehe kũgũrũ gũkũ haha nĩguo yakĩtwo, gũkũ gũgoka hau na gũkũ kũngĩ gũgatonyio hau, ũguo nĩguo ĩtemetwo haha thutha ũguo. Na tũgũcoka tũkahe na kĩndũ kĩngĩ haha, tũtũ tuothe tũigĩrĩre hau, tondũ kũigĩrĩrwo tray-inĩ ĩno ĩhiana o ũguo. Tũkũmĩhũthĩrĩra tray-inĩ ĩno, tũkũmĩiga tray-inĩ ĩno, na ũcio wothe no ngũgĩkuonia tũkĩrĩkagĩrĩria haha nĩgetha ĩthiĩ na mbere na gũkĩhĩa. Ici ciothe tũgwĩkĩra o hau ũguo, ciothe no irĩhĩa icio nĩgetha irĩgĩa na ũhoro mwega. Haha gũkorwo na ndeto haha, haha nĩ hegũkorwo na ndeto njega. Ithiĩte wega, no mũndũ arugaga kũringana na ũrĩa ũgũkĩenda, no wage gwĩkĩra indo ici ciothe, no ũmĩtinangie ũkĩruge, no mũno rĩu ĩrugĩtwo nĩ yonekaga ta harĩ kaũndũ mwagĩka kaumĩkaga, yani tũhũthĩkaga tarĩ o kũmarũmĩrĩra wega, tondũ na ithuĩ twĩ mũciĩ tũgetha kaũndũ ga gũgĩka. Anyway, no hinyĩrĩrie ici ũguo, maya maya ndimwendeire maũndũ maingĩ, no kũhinyĩrĩria gũkũ. Ũngĩona ndũgatĩka kĩndũ ona kĩmwe nĩgetha mũrwaku rĩgĩkorwo kĩrĩ namba ĩmwe.
Tää on rahtoja subscribe dina bere na subscribe nigetha agiko video no ni yaku ya mbere ugituike wa gukoragwo ni tu video turathi na mbere na gwikika aikara hau mtambo-ini ithuĩ tũtumithanyĩte nginya tũmĩharĩrĩrie nigetha rĩu ningĩ tũmĩkĩre riko kahinda gatarĩ kĩene yanjĩrĩrie kũhĩa. Hey guys, so we're cooking turkey for Thanksgiving, and what we have here for our seasoning of the turkey, we put cayenne pepper, and then we did a southern blend, and you can just get this at Publix or Walmart or any grocery store nearby. And we also put cumin seed, and we also put butter around everything, inside and around the turkey. And we also put garlic powder and onion powder, but we had already put that up. And inside the turkey we have potatoes, pepper, cilantro, and we also put all the seasonings in there as well. And then what we have here is the injectable butter. We also put this inside the turkey. We just injected it with the little thing. And you could just put it anywhere you want. Just go wherever you want. Just make sure you inject everywhere like this, and then you're all done. And then whenever you're done with seasoning and putting everything inside the turkey, just preheat the oven to 325 and make sure you check it hourly to make sure it's perfectly cooked. And that's it. Yay! Okay, so we have prepared our turkey, and we preheat the oven to 325, and Fafa's gonna help me put the turkey inside. And we'll be right back. Thank you. We're back now, and we're about to cut the turkey. Alright, let's see what's going on. The turkey. Got all. Oh, that's it. So here, see how it is. Here tells the people. Look at it, it's nice and cooked. Wow. It looks really good. Meat comes off right off the bone. There you go. Now you see all of our stuffing in there, potatoes, peppers, and cilantro. Everything's all cooked inside the turkey, as long as the turkey is everything is well cooked. And now we're ready to eat. It's good. Thank you for watching. Tell, Is it still going? yeah, tell. Thank you. Thank you very much for watching. Something like that. Thank you very much for watching. Subscribe and leave a like down below. Thank you. Thank you. Have a great Thanksgiving.